Nduka nyingĩ cia M-Pesa itiagaga noti ya mathaara ibandĩkĩtwo, kĩonereria atĩ aingĩ a onjoria manahenio na kũneo mbeca itarĩ nginyanĩru. Aria mahutanagio o mũthenya na mbeca ta mabengi nĩ makoretwo magĩthiĩ Hathara na ataaramu maroiga nĩ mabilioni ma mbeca. Fake money kana laundering ya mbeca thĩinĩ wa mabengi, it is between 90 to 110 billion shillings every year. Mũingĩ naguo na thutha wa kũgĩa na njĩra cia gũthũrima ũigĩrĩrĩku wa mbeca no ũgwaga mũtego-inĩ ũyũ. Nengerirwo kĩbaũ gĩtarĩ kĩega na ciringi 500 na ndaiguire ruo mũno ndiakenire. Mimi vile nilipewa nikaenda nayo kwa shop ya mimi kununua items pale kwa duka ndio wali notice kwamba hiyo pesa ni fake. Onjoria matiganite gũkũ Nairobi marauga wongerereku wa ũhũthĩri wa mbeca cia mathaara nĩ ũingĩhĩte. Hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ Akenya meyoeire nĩguo gũtambũra mbeca ici cia mathaara? Ũngĩkorwo rĩ original bia nditarukaga. Ukikunja hii noti inajikunja kabisa. Ile noti original inaweza kujifungua kwa urahisi. Rĩu macini ĩno ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ kambuni ya biometrics nĩ kũrehe ũguni mũnene kũrĩ ahũri biacara na mabengi nĩguo gũtigĩrĩra mbeca iria iramũkĩrwo nĩ njagĩrĩru na kũhũthia utari wa mbeca. Koguo nĩ macini njega mũno ĩgũkorwo ĩgĩteithia bengi mũno makĩria ma mũno nĩ gũthurania mbeca njega, mbeca itarĩ cia Kenya na mbeca itarĩ njega. Ningĩ ĩrĩ na ũhoti wa gũthurania mbeca itiganĩte. Wĩigĩre ceki ĩyo uhote kwĩkĩra namba ciaku cia account yaku na account ĩrĩa ũrarĩha na mbeca iria ũrarĩha, ucoke wĩkĩre ceki ĩyo thĩinĩ wa macini ihote gũscan kana kũhũra mbica na technology kĩa rĩu nigetha ĩgũtigĩre copy yaku. O mwaka borithi nĩ makoragwo makĩhanyũkania na tũrĩa nĩme tũrĩa tũcabithagia mbeca cia mathaara, ũndũ ũrĩa ũtũmaga onjoria magĩe na hathara nene. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.